Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Nĩngwenda gũkwamũkĩra na ngĩkwamũkĩra tũthiĩte na mbere na kwĩruta ũhoro wĩgimaine na mĩthemba ĩtiganĩte ya kansa, na mũthenya ũmũthĩ nĩngwenda tũrore mũthemba wa kerĩ, sarcoma, ũrĩa tũgũbundithio nĩ Dr. Patrick Kibe kuma AIC Kijabe Mission Hospital. Ndakwĩria mũthikĩrĩria witũ wa Inoro FM, marĩtwa makwa njĩtagwo Patrick Kibe kuma kũrĩa AIC Kijabe Mission Hospital, kũrĩa ngoragwo ngĩrigita maitho. Ũmũthĩ nĩ ndoka nĩguo tũthome ũhoro wa kansa ĩrĩa ĩngĩ tũtathomete yetagwo sarcoma. Sarcoma nĩ kansa ĩrĩa yanjagĩrĩria harĩ connective tissues. Tũngĩũka thĩinĩ wa ritho rĩrĩa tũraria ũhoro wa sarcoma, sarcoma yanjagĩrĩria nyama iria ikoragwo ci njororo mũno na harĩa thutha wa ritho, kana maguta marĩa makoragwo mena harĩa thutha wa ritho harĩa ritho rĩkomeire. Rĩrĩa kansa ĩyo yanjĩrĩria hau rĩ, tũmĩtaga sarcoma. Na nĩ harĩ mĩthemba ĩrĩ ya sarcoma ĩnyitaga ritho mũno, na mũthemba wa mbere tũwĩtaga rhabdomyosarcoma. Rhabdomyosarcoma nĩ kansa ĩrĩa yanjagĩrĩria harĩ nyama iria njororo ikoragwo harĩa ikoragwo iria cianjĩrĩirie cina harĩa harĩa ritho ĩkomeire. Na nĩ harĩ ĩngĩ tũmĩtaga Kaposi's sarcoma ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩnyita mũno imone cia maitho. Reke tũke kũrĩ mũrimũ ũyũ ũkoragwo wĩ common mũno wĩtagwo rhabdomyosarcoma, ũrĩa wanjagĩrĩria na harĩa thutha wa ritho harĩa ritho rĩkomeire. Rhabdomyosarcoma, rĩrĩa mũndũ anyitwo nĩ kansa ĩno, nĩonaga ndariri cia mũthemba fulani. Na rĩrĩa mũndũ ũcio agĩa na ndariri ici ngũgweta haha, nĩagĩrĩirwo nĩ gwĩciria ũhoro wa thĩna ũyũ wĩtagwo rhabdomyosarcoma. Mũndũ wĩna kansa ĩno ĩtagwo rhabdomyosarcoma, ritho rĩake rĩhanaga ta rĩtindĩkĩtwo rĩkauma na nja, na gĩthũngũ tũrĩtaga proptosis, ritho rĩkonekana ta rĩauma na nja. Namba 2, no one ritho rĩake rĩ itune kana ritho rĩake rĩ itungu makĩria ya rĩrĩa rĩngĩ. Na mũndũ ũyũ angĩona kaũndũ ta kau rĩ, no agĩrĩirwo nĩ kũrora ndariri ingĩ. Ĩ hihi nĩ arona wega? Akorwo ndarona wega akagĩa na nganja. Araigua ritho rĩhana atĩa? Nĩ araigua ritho rĩna gĩkeno? Mũndũ ũyũ ningĩ no oke akiugaga nĩ araura kana nĩ arauma thakame maniũrũ, kana akaigua ta arameria thakame, na kana rĩngĩ akona ta ĩraumĩra matũ. Rĩrĩa mũndũ ona ndariri ici rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩciria no akorwo ena thĩna, na thĩna ũyũ ndũkoragwo ũgĩtura. Ũguo rĩ, mũndũ arĩkia kuona ndariri ici, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ. Na wona mũndũ athiĩ thibitarĩ, mũrimũ ũyũ wa rhabdomyosarcoma rĩ, kana sarcoma ĩno rĩ, ĩmenyekanaga na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ tũhũraga mbica tũmĩtaga CT scan, kana mbica ĩngĩ tũmĩtaga MRI, kana ĩngĩ tũmĩtaga PET scan. Na wona mũndũ ahũrwo mbica icio rĩ, no cionanie nĩ kansa ya mũthemba ũrĩkũ. Ningĩ no mũndũ ũyũ no oywo kanyama kanini ga tũgetaga biopsy, ga gũthiĩ gũthimwo konekane nĩ kansa ĩrĩkũ. Rĩrĩa kansa ĩno yonekana, nĩ ĩrigitagwo, na ĩrigitagwo na mĩrigitĩre ĩtatũ. Ũrigiti wa mbere nĩ gũthĩnja, ũkageria kweheria nyama ĩyo kwa ũingĩ, ũtigie kabona gatigare kanini. Na kangĩkorwo nĩ waruta nyama ĩyo rĩ, mũndũ ũcio no nginya tũmwĩkĩre chemotherapy-inĩ. Chemotherapy nĩ ndawa iria cia kũnyua nĩguo igathiĩ kũraga cells iria. Namba 3 nĩ ĩkagwo radiotherapy. Radiotherapy nĩ gũthũkia kana gũcina cells iria ingĩkorwo itigarĩte cia cancer ĩyo. Mũrimũ ũyũ rĩ, wona weka ũguo no ũhone, no ũngĩaga gũthaitĩrwo ihenya, mũrimũ ũcio no ũthiĩ kũndũ kũngĩ na ũrehe ũgwati mũnene mũno kũrĩ maica ma mũndũ. Ona no ũtũme mũndũ atuĩke gĩtumumu. Mũrimũ ũrĩa ũngĩ ngũgwetete hau mbere wĩtagwo Kaposi's sarcoma. Kaingĩ ũnyitaga imone cia ritho, na imone ici cia ritho ũrĩa ciĩkaga rĩ, nĩ ũkona kwĩna tũnyamũ ta tũthundo tũimbĩte tũimbĩte tũingĩ tũingĩ tũingĩ. Na mũno mũno tũnyitaga mũrimũ ũyũ ũnyitaga ũyũ wa Kaposi's sarcoma ũnyitaga arĩa kinga ciao cia mwĩrĩ ciĩ thĩ. Na wona mũndũ agĩa na thĩna ũyũ rĩ, tũnyamũ tũtũ kana tũimbo tũtũ rĩ, nĩ tũkoragwo tũkiura na tũkaura mũno, na kwoguo rĩ, mũndũ nĩ ekuona tũnyamũ tũtũ tũimbĩte ti twa kawaida, kana nĩ ekuona nĩ tũratuĩka tũronda tũhana tũtarahona. Mũndũ angĩona ũguo rĩ, athiaga thibitarĩ, no mĩrigitĩre no ta ĩrĩa ya rhabdomyosarcoma. Nĩ mũrimũ ũtakoragwo wĩ mwega, no mũndũ angĩwona ateng'era athiĩ na athondekwo tene, mũrimũ ũcio no ũgirĩrĩkio, no ũrigĩrĩrio. Mũrimũ ũcio wa sarcoma ti nĩ cancer, na cancer ĩyo no ĩthondekeke na njĩra icio ndagweta hau. Kũgirĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhona, ũguo ũngĩona ndariri ũrona ti cia kawaida, teng'era thibitarĩ nĩguo ũthiĩ wonekane, tuone ũrĩa tũngĩgirĩrĩria. Tigwo na wega mũthikĩrĩria witũ, reke tũcemanie hingo ĩyo ĩngĩ. Thank you. Ũguo nĩguo mũthemba wa sarcoma, na nĩ ngwĩraga maita maingĩ, harĩa werwo tige ũgatiga, harĩa werwo ĩkanga kana ũndũ keho angĩteithia mwĩrĩ waku ũgetĩkĩra gwathĩka, nĩgetha tũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare.